Gado cia mwanya ni kunyitana na ithu muthenya uyu wa bata muthenya wa Mama's Day mutumia kana mothers kana Mama's Day mutumia oro wothe witagwo Mami Hado turamuhe gitio kia mwanya ni gukorwo ari na gaturo kagwa gukorwo agitwo mami ni mundu oro wothe no ningi ni hari uhoro ukoragwo githi na mbere guku bururi na nginya miene tiganite thiini wa thi riria mwana akinya gikiro hihi ni agithoma kana ni akinya haria enda ukinya muturire wake akorwo kiriganirwo ni aciari na manu wonete aciari ingi matura-ini icagi-ini itiganite muciari no wirumbuyagia we mwene no urehurira nguo no ureikaria na mundu cio ni ari ciana niki gitumaga hihi maundu maya makorwo makihanika na nyo muthe guku studio twina mutarani ukeneta Agnes Wairimo ni mutarani wikite masters yohoro wigi utarani ni muciari na nginya ni murutani ukoragwo akiereria andu matiganite guku bururi ntuko tukigeria guthathaura uhoro uyu na njira ndikiru makiria karibu sana Thank you muno makiria tukigeria uhoro wigi aciari muthenya wa muthe reke nyambe go wish happy Mother's Day ona hawe thank you muno ni kwa maoni maku ni kiki gitumaga hihi ciana ikorwo ikiriganirwo ni aciari yao thank you muno mucoki ciana ni ikoretwo ikiriganirwo ni aciari yao ni undu wa maundu matiganite na uhoro cio watwira ni uhoro wa ma ni turona thiini wa bururi witu andu aingi mundu arikia guthoma na ikara wega ni mariganagirwo ni aciari yao tugakoraga twathie kuria icagi-ini turakora aciari maikarite na thina maikarite na miturire itaringaine no ri ciana tuikaraga tuka guku matauni koguo ningi no njitikanie nawe pio ati twina thina munene muno gwakinya ni uhoro wa ciana na aciari yao na tuge undu wa mbere no tuge uhoro wa lifestyle ati hindira mundu athoma na ndiko wira andu ingi ni mahiuhaga kwirumbuia maundu mao enyewe mundu agakorwo ni arenda kwihumba na njira ya goro guikara mucii mwega gutwara ngari ya hinya no akariganirwo ati muciari uria wamurerire ari mucii na ni aratangika no gakora ungithie kwa mucii uria mundu ucio ikaraga thiini wa tauni kana kuria arutaga wira miturire yo yeri ndiringainio na hanini koguo muno horo wa muturire na muno no njuge ni undu wa kwiyenda na tukariganirwo na ihenya muno ni haria twaumire koguo hau no njuge ni hakoragwo hari na thina niki mundu ucio angikwo nigetha amenyithio uyu ni muciari uyu kwanja mami wanyu agukuire ihinda ria mieri kenda agiguthaitira agikumenyerera ugikorwo kineneha ni gitumi kiriku thino kingituma mundu ariganirwo ni muciari wake hi riria andu marathoma na riria andu maragimara ni mathia macamanitie na andu angi gukira amithemba mingi tiga kuria riu mundu arereirwo ugathie wira-ini ugacamania na arataku na andu arika riaku na kaingi ni tutindikagiririo muno ni uhoro wa kwenda gukenia acio twinao acio akirathi gitu tukariganirwo ni aria twatigire na tukariganirwo ni kuria twaumire andu tacio ni mabataraga kugia na uhoro wa kwaririo muno makiria ona gwetha uteithio hari mutarani nigetha mundu ahote kwimenya na kwiririkana na kumenya ati ona korwo ihinda riri ni ikarite wega ni hari kuria umire ni na kihumo giake undu ucio ni wa bata muno na ni kurio maundu mangi mekikaga magatuma turirikane ta riria kwagia no undu mucii andu makainuka ni muguthie mugakora ati uria muikaranagia na guku wira-ini na uria ciari maikarite ringi nyumba ni ya ndoro na kiwango gia thi muno na aria maroka na makari ona uria we mwenyewe marehire ku na kaingi koragwo muno ni undu wa mathiko ni mo matumaga ringi gukiri undu gikikite mucii na andu no nginya mainuke hindi o twathie ni tubatie ona ithue ta friends tugie no horo cio wa kuririkanania ati aciari itu ni mabati guikara na miturire miega o toguo ithuĩ tuikarite ona mangia gugikinyira kiwango kiu gitu gia gutwara makari macio manene ri haria araikara hau mucii ri gerageria hanini muciari nake uri utiganeirio ri niki angira agarire kwira mwana wake atia muciari nwera mwana wake ni undiganeirie kana agarire kureka mwana wake athii na mbere na muturire wake aciari ni mithemba mingi ni kuria aciari mangigia na umiriru wa kwira mwana na ni kuria angi mahuthagira njira mwanya mwanya kugeria kuonia ciana ati hau turi tiguo kwagiriire
na nĩ kũrĩ angĩ mahũthagĩra njĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ ya gũtũma ciana ici cimenye njĩra ĩyo cigereire tiyo yagĩrĩire. Koguo rĩ mũciari we mwenyewe rĩ no eyarie na arĩa mahetwo kĩheo kĩu gĩa kwĩyaria no wega, ona kana no mahũthĩre njĩra ĩngĩ hihi ya arata kana andũ arĩa metainwo nao kũgeria kũrehe ciana ici hakuhĩ nao. Na mũno mũno na arĩa maciaranĩirwo, kwĩ hĩndĩ ũngĩkora thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ o mwana ũmwe utariganĩirwo biũ, na ũcio angĩkorwo arĩ mũhiano mwega kana arĩa tũngĩta role model thĩinĩ wa family, mwana ũcio no ahũthĩke wega gũcokia aya angĩ mũciĩ. Niĩ ta niĩ ndĩ first born thĩinĩ wa family itũ, na njuge nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte mũno na aciari akwa kũrĩa niĩ njiarĩtwo na nginya kũrĩa hikĩte, na kaingĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio wa gũcemania na nĩ monaga ta ndĩ role model thĩinĩ wa gũcokanĩrĩria andũ acio. Na rĩrĩa hagĩa na miena yerĩ kwanza na mwena wa in-laws mũno, tondũ acio nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte na nĩ njũĩ harĩa marĩ nĩ maratũigua, nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte nao makoragwo Njoro. Na nĩ ngeragia mũno as the first born, ona ũrĩa ũhikĩtie no first born kwao, na nĩ tũkĩgeragia mũno kuonia ciana ici ingĩ atĩ aciari itũ matibatiĩ gũikara maica ma kũhinyĩrĩrĩka rĩrĩa ithuĩ twĩna kĩndũ kĩrĩa kĩnini tuona tũkagayanana. Kũrĩ andũ makoragwo makiona mũciari ta atuĩka mũrigo mũno makĩria rĩrĩa hagĩa na ndwari, na ngĩaria ũhoro wa ndwari hihi ndĩraria ũhoro wa maũndũ maya marehanaga no ũkũrũ. Hihi mũciari ũyũ rĩngĩ nĩ anjia kũriganĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte, kana ciana ciake nĩ cioka mũciĩ ndaramenya ciothe kana ndaramenya tũcukuru twake, mũciari ũcio akahana ta aroneka tarĩ mũrigo ũrĩa ũrũmbũyagia mũndũ nĩgetha ũrĩkie na ihenya ũmweherere na mũciari waku ũreka ũguo. Mũciari wĩna mathĩna ta macio rĩ, tondũ mũciari no mũciari ndagatiga gũtuĩka mũciari rĩ, agĩrĩire kũrũmbũyio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ wekaga mũno mũcoki nĩ ũndũ wa kũhutia ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo andũ aingĩ matataũkĩtwo thĩinĩ waguo. Na no njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ rita rĩmwe kana merĩ nĩ atũmĩte ngerere thĩinĩ wa ũndũ ũcio, mũciari wakwa agakorwo atekũigua wega, na mũciari ũcio nĩ akoragwo agĩtũbatara, na rĩrĩa ndanamatungata nĩ nyonaga atĩ nĩ makenaga mũno na akaigua aiganĩra, ona no agĩe na kũhona na ihenya ona egũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũndũ amũtungata. Ngwenda kwarĩria andũ arĩa hihi arika rĩakwa ona arĩa kũrakũrwo na arĩa nini ũhoro wa gũtungata mũciari nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũno makĩria. Na njuge ta Kristiano, ndĩ Mũkristiano, nĩ ta kĩgeranio tũkoragwo tũkĩgererio thĩinĩ wakĩo, ũkareherwo ũndũ ũcio nĩgetha wonwo ũrĩa nĩ mwathani ũrĩa ũkũũtungata. Ũngĩhĩtũka kĩgeranio kĩu rĩ, thutha wa kũhĩtũka kĩgeranio nĩ hakoragwo na promotion, na ũguo niĩ nĩguo nyonete thĩinĩ wa ũtũũro wakwa. Koguo njĩre mũndũ o wothe ũngĩkorwo na mũciari ũrathiĩ akĩremagĩrĩrwo, mũtungate no muonie wendo matukũ marĩa mothe mwathani ekũmũhe nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩrathimo. Ona kana nĩ kũmwĩta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na ũndũ ta ũcio ndagĩrire mũciari ũcio tũgĩikara nake gwakwa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8, na ngĩhakikisha atĩ ona ciana ciakwa ithuothe nĩ tũĩ twĩna mũciari ũcio na nĩ tũbatiĩ kũmũtungata na kũmwenda, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ amũhonirie na ithuĩ tũgĩtigĩrwo kĩrathimo. Rĩrĩa hakorwo na kũhĩtania, kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte athĩkĩra thoguo na nyũkwa, ithuothe nĩ tũĩ ũguo, no ningĩ aya no andũ o ta arĩa angĩ. Rĩmwe nĩ hakoragwo na kũhĩtania rĩrĩa mwana na mũciari mahĩtania hihi ha gũkorwo matirona na ritho kwa ritho rĩ, hau naho wagĩrĩire kũmũrũmbũiya na njĩra ĩtariĩ atĩa? Kũhĩtania gatagatĩ ga ciana na aciari nĩ ũndũ wĩkĩkaga mahinda maingĩ mũno, na ũgakora atĩ mwana ũmwe na nĩ aiguaga ndendetwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, kana akaigua mũciari wake nĩ amũhĩtĩirie, na nginya rĩrĩa moka onokorwo nĩ hĩndĩ ya thigũkũ matiraiguana. Na ithuĩ tũrĩ ciana rĩ, tondũ aciari aitũ no mathiĩ na makũre, ona rĩmwe mate gĩtaranio, ona kana hihi ona ũrĩa o marerirwo no ũrehe ũhoro wa kwaga kũiguana. Nĩ tũbatiĩ gũkinyũkia ikinya tũmahe gĩtĩo. Na nĩ harĩ ibuku tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa Catholic Sirach 3, gĩtwĩraga atĩ ona mũciari angĩte gĩtaranio, we mwana ũthiĩ na mbere na kũmũhe gĩtĩo na ndũkanamũtiganĩrie hĩndĩ ya ũkũrũ wake. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũrehagĩra kĩrathimo. Ono makũre na mage kũiguana na ithuĩ, no ithuĩ tũrĩ ciana nĩ tũbatiĩ kũmenyihĩria. Wa mbere tũmenyihĩrie, wa kerĩ tũmeke wega,
na tumuonie rwendo rwendo rutari na mihaka ona hindi orona ta muhitanitie ri etha njira cia kuiguana nake ona no ugure kanyamu kega kari uramenya ni kamukenagio mutwarire ni tondu kirathimo kia muciari ucio gitingiota kugurwo na mbeca ugu ndwagarire gucokanaria nake ati kanwa gwa kanwa kwanza undu uria tubatie kugeria ona kweherera muno makiria ni uhoro wa gucokaniria ciugo tondu ni nyonaga ati muciari ungimucokeria anyitaga kiugo kimwe ini wa maundu maingi maria wamwira okorwo ti maundu ma kumukenia anyitaga kiugo kimwe na kiugo kiu ri no akihuthagire muno kaingi ukaigua gicokera akiuga ng'ania anjirire ona na undu ucio ni waga kuma thiini wa ngoro yake na ihenya koguo ri uhoro wa kanua ni tubati kwimenyerera muno ona ni kaba hindi wa kurakaria wambe ukire kana wehere kana uceracere na hau hanini ucoke marakara mathira no ti wega ona hanini gucokaniria na muciari kiugo giothe ungimwira ni ikaraga akimurituhire muno no ndu ucio ndumaga thiini wa ngoro yake na ihenya na hau niho riu mandiko maugaga no twigirire kirumi ona ni wega kumurathimaga ona hindi orona ta akuhiteirie uga ciugo cia kumurathima niguo mandiko matwiraga thiini wa Luka 6:27 wike wega kuri andu aria ona maragwika uru ona gikao ni taithu andu aria mahikite kundu ngiona hihi tota retikirika muno ri geria gwika andu acio wega ni uhotaga andu ingi koguo no njuge ti wega gucokaniria nake na ni wega kumwika maundu mega nigetha onawe ugie na thayu thiini wa ngoro yaku tondu ona andu ingi thutha wa kuhitania na aciari ringi ni undu ucio ni urakaragia Ngai na no ukore maundu mangi magikurumirira matari mega nima itukenja kurikiriria ri hau wagwetaha andu aria mahikite mucii munari wagarire guthie kuoya mitugo na mithiire ya aciari aku wahika weka uguo ri ndugukorwo gicenjia muturire waku we no nginya muturire waku cenjie na angikorwo ni witikirite guthie thiini wa mucii ucio no nginya umetikire uguo mahana tondu ni wathie kuo no ngithie wage gwitwa mundu wina maundu maritu witikire kuhutha ngoro wingirane nao ri ugukora ni mukingirana nao na njira njega ni njikarite kuo miaka 18 riu thiini wa kihiko na Ngai ni andeithitie ati okorwo ni ta kuu thiete tuti twagia na ihinda ria gucokaniria tondu nani ngithie kumami ni anjirire ati we ingimuhitiria no anjohere na ihenya no guku ndathie no hinya mutumia ucio ni arionaga hihi ta ndiramwira tondu ni ndiragiukire ku na ni undu wa kurumirira undu ta ucio ri tuti twakorwo turi na ngucani iyo nao na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu undu ucio koguo no kuhotekeke guikarania na in-laws na muikarania wega na wendo na nigetha mundu agae kirathimo na no wega tondu muciari ucio wa muthuri waku ni agiguciarire muthuri agikurerera wega na nikio wonire ni muthuri mwega ugitikira kumuhikira asante sana hihi undu wa mwisho ri reke nguhe kanya ka umuthi akiri Mother's Day ni njui na mami wanyu handu kana mutumia ungienda gukorwo ukimwendithiria happy Mother's Day no ucio hihi ndina atumia eri hihi atatu wa mbere ni my mother etagwo Grace Wambui ari Kihingo Naikuru wa keri ni my mother in law etagwo Margaret Wanjiru ari pia Njoro na ni hari mutumia ungi nyendete muno tukoragwo nake Nyeri akoragwo na cukuru etagwo Nyeri Tumaini School etagwo Mrs Kimani no nyende kumuwishira happy Mother's Day na wa mwisho ni Perpetua Gatomi ari guku Nairobi onake ni ngoda kumuwisha happy Mother's Day asante sana thank you muno makiria nigutucera guku kwa Inoro no nani tugekirekereria muthenya wa muthi ukiri happy Mother's Day onani ni ngienda kwendithia nyina wa Muriuki kuma kuri thiini wa kaunti ya Nyeri kana Mrs Mushoki na ritwa ringi happy Mother's Day njega watugithia na mbere guku kwa Inoro na gukuhararia tafarira na mohoro matiganete nigetha uikare uri no menyo ririkana tuko tugicemania nawe ciehanda thaa 3 tukumenyithia maria mage tugukorwo tukumatheire